two slogans during the campaign. One is still relevant, and that is hashtag tujenge Kiambu. The other one, Your Excellency, ni wewe mwenyewe utaamua kama itakuwa relevant baadaye, ile hashtag kabakabogo. Nĩyo yarĩ mĩario ya thiĩ na wega tigwo na wega itikagiria tuonane rĩngĩ ya gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu William Kabogo akĩgwatithia mũrunawe wa kuma Punjab University Mũthĩgi ũrĩa waingĩrire ofici-inĩ aihũrĩtie ciĩranĩro cia gũkũria Kiambu gĩkabũ-inĩ gĩake. Maneno ya kinyozi, mtu akitaka kufungua tu anaenda pale nje na makasi na mashini anaanza kushuka. Hakuna kulipa tena. Thikũ cia mbere 100 Gavana Ferdinand Waititu erĩire aikari a Kiambu atĩ nĩakehereria marĩhi ma marũa ma wĩra ene nyuthi na saruni, akinyĩrie aikari a Kiambu maĩ matheru, atigĩrĩre semina cia aruti a wĩra ona ateti a thirikari ya Kiambu ciatabanĩrio hoteli-inĩ cia Kiambu, mawĩra ma Kiambu makagaĩrwo aikari a Kiambu, arũnge ũrĩmi wa iria na athondeke bodi cia wodi cia kũramata kĩgĩna gĩa kaunti. Mweri ũmwe thutha wa kũingĩra ofici-inĩ, aikari a Kiambu mena mawoni matiganĩte ma kana Waititu e barabara-inĩ ya kũhingia ciĩranĩro ciake. Mũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kweheria levy ĩno ya ciringi kĩbaũ. Koguo mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũrakendia nyeni harĩa rĩu ndarĩ na burden ya gũtinda agĩetha ciringi kĩbaũ cia kũrĩha county government. Ndigwĩciria nĩ andũ a saruni ma protestaga marĩ aika, nĩ andũ a Kiambu county ma protestaga nĩ ũndũ wa licenses. Ona ithuĩ tũgĩ protest, tũtia protestaga tũtikanarĩhe, no twoigaga twa protestaga tondũ nĩ ciahaikirwo na margin ya igũrũ mũno. Rĩu nĩkĩo twoigaga no ĩreducwo. Kaunti nyingĩ rĩu iria cirokire nĩ ciĩna magavana merũ makĩingĩra marakorire budget na mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo ĩ in the county development plans cithondeketwo nyingĩ nĩ arĩa marakoretwo moimĩte. Koguo rĩu mekuoya gĩthirikari makorwo makĩgeria gũthondeka continuity na ũrĩa hihi maybe magĩkorwo mena ũrĩa hihi maybe kũrĩa mangĩkĩenda gũkĩgarũrĩra. Mĩtaratara ya kwehereria ene nyuthi na saruni marũa ma wĩra ndĩronekana ta ĩ hakuhĩ kwambĩrĩria, na oho thirikari ya kere kwĩrwo gwathana ũmomori wa nduka cia kioski iria ciakĩtwo mĩkĩra-inĩ ya barabara mwena wa Manguo Limuru, ũndũ ũrĩa eranĩire ndageka. Kampeni zao walituahidi si kama sisi wanabiashara watatulinda na tutafanya biashara kwa amani, lakini sasa kama imeanza hivi hata hatuna imani. Karata tumechezwa. Mũndũ ũtanathoma na thirikari ĩyo icio irarĩho cia kaunti atĩ waga gũtwarana na andũ hamwe we ũtacũkie mbere ũmatige thutha nĩ ũkũgĩa na mathĩna. Wacererwo mũno andũ makorwo nĩo marakũgwa mbere nĩ ũkũgĩa na mathĩna. Na mahĩtia marĩa mũno thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩreka nĩ kwaga gũkorwo na timu ya gũkorwo ĩkĩheana ũhoro wa mawĩra marĩa ĩraruta na ũrĩa ĩreka. Timu ya kaunti ya Kiambu ya communication kana kũheana ũhoro wa mĩtaratara ya kaunti nĩ yagĩte, na thirikari ciothe iria irakorirwo na mathĩna ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwaga na andũ marahota kwarĩrĩria kwaria ũhoro wa thirikari na kũheana mĩtaratara ĩrĩa ĩna ona ĩrorete nako. Tondũ ũngĩrora ũhoro ũcio ta rĩu wa gũtuĩka andũ nĩ mamomorerwo ibanda, campaign yarĩ atĩ matikũmomorerwo na gũtigakinya handũ hau tũtigakorwo tũgĩkinyĩte hau. Koguo ũndũ ũrĩa wa mbere thirikari ĩragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka nĩ kwamba kũhe andũ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo alternative, tondũ mũndũ wamũruta haha na nĩ mũndũ ũrathũkũmaga ona akorwo e bara-inĩ kana e kũrĩa akĩrĩ rĩ, unless agĩkorwo nĩ ahingĩte bara ĩhũthĩkaga, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmweheria ũtekũmuonia harĩa egũthiĩ. Na ũguo nĩguo mũtaratara rĩu ũrĩa ũkoretwo andũ makĩrũmĩrĩra. Koguo hau ngwĩciria nĩ arahotomire hanini na nĩ mekwenda marore moving forward, na akorwo ũndũ ta ũcio nĩ ũrekĩka andũ magakorwo ona nĩ raia ĩreyehereria yo nyene tondũ nĩyonete nĩ mũratwarana nao. Mĩhang'o ya gũthukia ma MCA ũndũ ũmwe na ũheani wa mawĩra ma kaunti ya Kiambu nĩ maũndũ mangĩ macogeire nganja cia Waititu meciria-inĩ ma aikari a kaunti ĩyo. Andũ aingĩ arĩa marathukirio marerĩkana gũkorwo na thiriti na atongoria a Kiambu, angĩ makĩrĩkana ona ti a kuma kaunti-inĩ ĩyo. Thirikari ya Kiambu no ĩrekwĩrwo gũkorwo na mũbango wa kũhe andũ a kuma kaunti ingĩ mawĩra, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie andũ a Kiambu ona gũtuĩka watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie gavana kũheana mawĩra kũrĩ andũ na ndũrĩrĩ cia kuma kaunti-inĩ ingĩ. Handũ ha moke Ndumberi mathiĩ kũrĩa kũngĩ, mathiĩ Limuru, macarie okorwo andũ atumia, macarie airĩtu twĩna watho mũingĩ mũno maikarĩte gũkũ, makoretwo mahũndĩte positions thĩinĩ wa society na njĩra cia mwanya. manatungata society na njĩra cia mwanya mamahe itĩ icio. Marageranĩria arata ao, maragĩra girlfriend ciao, maramahe ũtongoria thĩinĩ wa Kiambu County. No ndereti ĩtumũrĩte ũrugarĩ nĩ mĩhang'o ya gũthomithia ma MCA ũrĩa wĩra wao ũrĩrutagwo, mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanĩirio hoteli-inĩ ĩmwe mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa kaũntĩ ĩrahũthĩrire ciringi mirioni 12. Ona gũtuĩka mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kuorotwo nĩ kĩrĩa andũ aingĩ marona tarĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ nĩ spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Kiambu Stephen Ndishu, Waititu ararongoreria ũrugarĩ nĩ kwĩranĩra atĩ ndagetĩkĩria honge cia thirikari ya Kiambu itware mbeca ta ici kũraya na mũciĩ. Gũtrainwo no mũhaka andũ matrainwo, no kwĩna mĩkawa gũkũ Kiambu ĩngĩiganĩra andũ acio, mũndũ agokaga rũcinĩ agacoka akainũka gwake per diem kana mbeca iria ũkũheo mũthenya ũcio wa gũka function ĩyo rĩ kana ũhoro ũcio rĩ igakorwo nĩ cianyihanyiha, na mũno nĩ andũ magatũmĩrwo message ĩrĩa yagĩrĩire raia ĩrĩa ĩ Kiambu ĩkona thirikari ĩrĩa ĩho ndĩramakua na ũhũthũ, nĩ ĩrameciria ndĩroya mbeca ciao ĩgatuĩka no gũtwara andũ manjia gũtwarwo Mombatha tondũ tokuo andũ mangĩtrainĩrwo. No gũkorwo mabangire makĩrĩkia kwĩhĩtithio na koguo marĩkia gũcoka nĩguo tũgũcoka tũthuthurie nĩgetha tũrore maũndũ marĩa mekĩte, mbeca iria cirahũthĩrĩka cirutĩtwo voti-inĩ ĩrĩkũ, tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa ndĩ senator. Thutha wa kwehereria endia mĩarĩro marĩhi ma license, gavana wa Kiambu atonyetie magũrũ make ndaka-inĩ ĩrĩa kwĩruta ataaramu ũteti marauga egũbatara ũgĩ wa mwanya. Wa mbere nĩ gũcora ũrĩa kaũntĩ ĩkũngania mbeca cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũthii wa na mbere, no ona makĩria onjoria kuma kaũntĩ iria iriganĩtie na Kiambu kũrĩa marĩhaga, morĩire Kiambu kũrĩa matarĩrĩhaga, na taũni ya Thĩka nĩkuo maũndũ mehĩire. Niĩ ũngĩnjũria ndĩ senator wa Kiambu, ingiuga ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ gwĩka management, good management, yes, ya andũ acio othe nĩgetha ongorwo nĩ ahũri a biacara ũrĩa wĩ level-inĩ ya thĩ harĩa wahũka maigwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũndũ makũhota kuona biacara na mahote gũthiĩ na mbere. Ongorwo nĩ mũigi wa nduka ya wholesale nake nĩ ũyũ, ongorwo nĩ distributor nake nĩ ũyũ. Rekei tũhe andũ arĩa macagũrwo kanya ga kũruta wĩra, na tukiugaga maheo kanya ga kũruta wĩra ti kuga andũ mahinge maitho. Niĩ ona nĩndĩrakena na mũikari wa Kiambu nĩ kũhingũra maitho, tondũ gũkoma nĩkuo gũtũmaga tũgĩe na mathĩna na tũkaugaga atĩ andũ nĩtũgeka. Rekei tũhingũre maitho tondũ mũndũ ũcio mwandĩkĩte wĩra wa mĩaka 5 na nĩ wega kuga kuma mũthenya wa mbere kinya mũthenya ũrĩa gĩthurano kĩu gĩgekwo, andũ mangĩaga kũhingũra maitho ona mũndũ he maũndũ angĩrekire no ndegwĩka tondũ nĩ aramenya andũ a Kiambu nĩ mahingũrĩte maitho. Koguo ona tũtekuga atĩ nĩ gũkĩrĩ ũndũ mũnene ũgĩthũkĩte, reke tuge ũhoro ũcio wa andũ kũhingũra maitho a Kiambu na magakorwo rĩu matirathakĩrwo ũrĩa matũrĩte mathakĩirwo nĩ ũhoro mwega mũno. Cira wa mĩaka 5 ũgĩtuithanio kũhũthĩra makinya ma mweri ũmwe, aikari a kaũntĩ ya Kiambu marera gavana wao Ferdinand Waititu atĩ thengia meri yake gũtebebio nĩ makũmbĩ manini arĩ ona mweke wa gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake, bata nĩ amanyite guoko matwarithanie hamwe ikinya gwa ikinya nginya rĩrĩa makarĩkia thabarĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ wa Kiambu, kaũntĩ namba 021, rĩtwa rĩakwa nĩ Wawerũ wa Nyambura.